ona gutire pastor mutumia ungiona kanitha ina pastor mutumia wagirire kuma kuta ndege pastor mutumia makiri ko nginya Mark Bishop acio thani mania maheni kanitha ati kanitha uyu utongoragio ni mutumia nyote jikoni na wagoja na jikoni ndakwira ugu gutire mundu ugatura mwaki ni jehanamu mirere gutire andu magacinwo matuike muhu mathire tondu kugate mundu ni arahia mirere ri ithe tukiuga na uzima wa mirere yari aganu me muoyo aria me muoyo the mundu akorwo agikwira hari ari wikioro ugakwira hau ugakwira hau ugakwira hau thino igatigwo cimba theri no shaitani peke yake agatigwo ayo the aria thingu makambata na miri mieru mamukore kure rera-ini mathi matuini riu kirio kio urenda kumenya kahirio ni ugakiuria iguru tondu andu magakorwo matuini miaka 1,000 yathira aya no kuriukio makariukio riu karugano ka andu aria moi history ri ni ati Roma kuhitukira a Constantino nio magarurire watho wa Ngai wa kana na wa mbere riathani ria mbere na ria kana ria maathani ma Ngai riathani ria mbere riuga ndukanage na Ngai ungitiganie ti ati ndukanage na Ngai ungitiga ithui tiganie tondu Ngai ni umwe niguo na riathani ria kana rikauga ririkanaga muthenya wa thabatu uamurage riu riathani ria mbere ri na ria kana ri uthamaki uyu wigitwo ni ngoma ri ni ugarurite Jesu wa Trinity ri wa utatu ri ni ucio ciaragwo o mwaka agaciarwo o mwaka Dithemba nona netagwo Ngai mwana koguo Jesu wa Biblia na Jesu uri urahunjio muthi makanitha-ini ni tofauti riu ria turariria horo wa Roma ri turariria horo wa uthamaki wa mupiga Kristo no nginya akorwo mutawara ura weceria-ini ya Kiroma na gutire hindi Roma iria muhunjia Jesu Roma yoka ya photocopy ya hanania na kanitha wa Ngai no hanania ri yaje kugarura maathani ma Ngai no horo ria wa Ngai maje kugarura koni ubatithio magarura marehe ubatithio wa mai ma kunyunyiza ubatithio uria wa mani uriku mundu agirie gutwarwo mai-ini maingi ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni thiini wa show ino itu kana platform ino itu na njuga guku ni Ngai watuheire karibu sana itanathie muno makiria ri ndunjitikirie tu ngwenderie o migunda ndinayo kana broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing mbere nene ngurindikania ikorwo wi hau no ukorwo gibatara hihi mugunda ta ikemwe uguo ikaigirika ithatu hihi wina wendaga kurima twina migunda iria turakwenderia kuria Kithioko na ikemwe ngakwenderia ciringi 800,000 uguo na ni mugunda hamwe na title 800,000 na ungikenda kuriha o kahora no uhure namba itu ya thimu nigetha tukirikanire tuigue ni atia no ngienda mugunda ikaigire ithatu just call us ni ngukuhe namba ya thimu ngithi kurikiriria gutangatha na undu ucio ngi twina broti iria ci haria faraini o kuma tu cia 250 icio cihutitie rami kuririkania uguo gikorwo wi hono no wende broti handu ihutitie rami handu ungiaka gabroti gakuyo na gakukomborithia icio no hure nacio biashara ni ngukuhe namba ya thimu undu ucio ngi ni ndiragutangathiire broti iria twina cio Joska na funny thing ni ati andu ni maragura broti muno kwanza icio ciana guku Joska na ndina broti ngire ngukuhe o hau uguo thutha hanini riu ha mugunda ucio o hau thutha hanini hena broti ingi cio na ici ndigukwenderia goro riu icio ingi ndakwendagiria 650 tondu cirakiriho hakuhi na barabara iyo ici ngwenderie 600,000 cash uguo korwo ni ukwenda broti ya 50 by 100 kuria Joska
no ndaika nini kuma Joska town haria twitaga Ndobo-ini na ngwiraga hau he barabara ya kagwo bypass ire ranyitania Kagundo road na Mombasa road na broti ici citire handu haraihu na barabara iyo uguo ngwenderie ciringi 600 cash na ungikenda kureha na installment ciuka 650 whereby ni ukuigira deposit ya ciringi 100 balance urehe na mieri 6 kundu kure ni kundu gukurite na njira nene muno andu aria mutoe Joska ina guku Kagundo road wahituka rwa uguo thie Kamuru Joska na ni kundu gukurite muno just few minutes from Nairobi town na ngikuririkanie intakes ya guku they are still ongoing nyondo aye muciari wi hau hihi wina mwana urarikirie form 4 kana ni arikirie form 4 kana nawe mundu mugima taru by the way kwina tumia ndirona maroka guku na they are very prominent people. They are coming here to know about digital marketing. Can you see? Na nituramahe ugi ucio wothe tondu riu ni maramenya biashara ciothe cicokete mwena wa online. We have that knowledge nitugukuhe anything to do with videography, photography, film production, whether weka diploma, whether weka certificate, no uke guku gwitu whether skills. Ni kuri riu andu mendaga skills, matirenda any diploma or certificate, they just want skills. No tukehe icio what we call computer applications, ugenda guthoma about fine art, graphic design, IT, ICT, digital journalism, digital nitumite analog riu twi digital ona watu gweka journalism weka digital, so whether digital journalism just come here, whether diploma ya IT come here, certificate come here, nitugukuoya mundu uranyitire kuma D, don't stay at home. No na angikorwo ndunagia grade njega ukahaha ugie na skills icio nituguku accept. Na the best thing about us ni ati nitukwa adviceaga twaguthikiriria tukakwa advice kirio gwika no na warikia tutiguteaga nitugukuonia njira. So come here, we are professionals, we deal with professionals, tugufundithie na wewe upate tu maisha mazuri. Namba ito ya thimu ni 0724333313 0724333313. Mwe karibu sana studio shishito. Na twi haha toguo muratuona twina mwalimu Ndasha. Na nitukoretwo tuthiete wega muno makiria tondu mwalimu Ndasha gwiciria andu ni makenete muno kuringana na uria ndirakiona feedback na makauga ni urarutana wega muno na maundu maingi hihi andu mataramenyete ri magakorwo ni maramenya riu wigiririku undu ucio. He mundu uranjirire uhoro wigie muthenya wa thabatu we ona ndaraugaga ni very important at all, but according to how you explained gwiciria ni arahotire kunyita wega na nituguthie na mbere gufundithia andu aya na mathie na mbere gutaukwo ni maundu maingi. Karibu sana muthenya wa umuthi. Ni thengio muno. Ni kwenda mageithie nigetha kuma hau tucoke tuthie na mbere. Mwiroreri thayo wa mwathani witu Jesu Kristo ukorwo wi hamwe nawe haria hothe uri na nituguthie na mbere na kurathimwo tugithie tukiendelea gwifundithia kiugo kia Ngai. Thengio muno mwalimu. Naam. Na ndio kane guthoma comment ciganona enye nda guthoma o ciganona tugathia tucoketie ciurio kahora kuri andu aria marakiuria nigetha matigakiuge ni turamaikia nja. Ndenda guthoma comment ina kiuria. My question is, my question is, during judgment, will God ask which day you used to go to church and judged to hell or heaven against that day? Why did Jesus miss some Sabbath if it is critical, as you put it? Ucio nditwaritio horo wa muthenya wa thabatu riu ni aroria kana Ngai ni agitwira andu kuringana na muthenya ucio korwo ndwautiire na Jesu atiangania ndawikirire niguo aroga kuringana nake. When a true Christian die, uyo nake Ngai ati when a true Christian die, he is taken to heaven. Niguo hakuna kitu ugo kuri andu me matwini. Apostle Paul had the desire to depart, to die, and
be with Christ in Philippines. Anyway, at King James Version, in verse 24, he said, in Christ, in Philippines 1:23, King James Version, in verse 24, he said, if he stayed in the flesh, it will be more profitable to those who are under his spirit care. He was in a dilemma. Kiu ni kingi rekere tuguthoma kingi kia mwisho. Haya, kiu ni ngwicire twacoketie hindi ĩyo ĩngĩ. Haya, he mundu uritie atiriri, ebu uliza Ndasha, kulingana na yeye Yesu aliongea kuhusu wheat and tares. Anaelewa nini hapo? Na Paul aliposema Torati ilisulubiwa na Yesu msalabani, atasema nini hapo? Pia atuambie Roma ilifika aje ikaanza kuhubiri Yesu ilhali walikuwa wanapinga injili. Ndio kiali horo wa Roma li kweciria rarifa to Paul. So ndio kana ciurisho ni jiganuka gwiciria icio ciuri ni njiganu. Katambe tucokie icio. Riu ri mundu Ngai ni akajaji mundu ni undu wa kwaga guteya muthenya wa Thabatũ. Saimo, kindu kiria kingituma tuhote kumenya uria Ngai ageka hindi ya cira ri ni maandiko magirire gutwira muthenya wa cira niki igathi na mbere. Na tugeheria maundu mandu tuguthire maundu ma Ngai. Hau no ho tugikorwo twehereire hukumu. Ugithoma ibuku ria Danieli. Danieli 7. Danieli 7. Muhari wa 7. Wa 8. Nini? Na muhari wa 9. Nini? Ino yakwa ni egucia kuhingura ndio niki ndinayo haya Gikuyu umuthi. Okay. Danieli 7:7. Ina muhari wa 9. Lauga atiriri. Na de ocio neki-ini icio cia utuku ngiona nyamo ya 4. Iyo nayo yari ya kumakania niguo na ya gwitigirwo muno. Ningi yari na hinya muingi muno. Na kanua-ini yari na mithangiri minene ya cuma. Igatambururaga na ikahehenja irio ciayo. Na matigari ikamarangiriria thi. Yari na utiganu na nyamu icio ingi ciothe cia mbere yayo. Na ningi yari na hia 10. Riria taranagia uhoro wa hia icio ngiona karuhia kangi kanini kaumira gatagati gacio na hia 3 cia mbere ikimunywo. Na mere mere igathengere wajire Danieli cigana. Danieli 7 rudi muhari wa 8. Haya, muhari wa 8 nakaguatiriri ni na nie ngicurania uhoro ucio wa hia icio na ngikiona ati heruhia rungi rukumira gatagati-ini gacio rutari runene na ruruhia ruu rwamera ari he 3 thiini wa icio ciuma hombere ikimunyuka biu. Na ruruhia ruu rugikorwo rui na maitho ta ma mundu. Rugikorwo rui na maitho ta ma mundu. Na rukagia na kanua gekwaria ndeto cia mwiro. Ningi gigicoka gicuthiriria o nginya ngiona atiri ite cia unene ciarehirwo ikiigwo thi
nake uria utuire ho kuma o tene agikara thi ho. Nacio nguo ciake cieruhite o ta ira, na njuire ya mutwe wake ikahana o ta guoya wa ng'ondu mwega muno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ ma mwaki ũgwakana mũno. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ, nake atungatagĩrwo nĩ ndungata 1000 maita 1000 na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Nakuo gũgĩitĩka gũcirithanio, namo mabuku ma cira makĩguũrio. Hau nĩho ngwendaga twambĩrĩrie tũgĩcokeria ũrĩa woria kĩũria gĩa hĩndĩ ya hukumu. Nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩratũma hukumu ĩigwo rĩ nĩ tondũ wa nyamu wa karũhĩa kau kanini. Okay. Karũhĩa kau kanini kaumĩra nĩko gatũma Ngai ekĩre hukumu. Tiga nĩ karũhĩa kau tũngĩikarĩte tũrĩ andũ matarĩ na wasiwasi tũtikahukumiwa. No karũhĩa gaka maũndũ marĩa karĩtie kĩnyume na Ngai. Na Ngai agatwĩra andũ cira na mabuku ma cira magakorwo hau. Nĩguo koguo kĩndũ kĩrĩa tũgĩrĩire gũkorwo nakĩo makini nĩ kũmenya karũhĩa gaka rĩ nĩkĩ karĩtie kĩnyume na Ngai. Okay. Wanyita karũgano kau. Rĩu wathoma mũhari wa 25. Mũhari wa 25 o hau ikauga atĩa? Mũhari wa 25 ikauga atĩrĩrĩ. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na hinyarie arĩa matĩĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ o na mawatho. Hau rĩu nĩho agarũre ciathĩ na mawatho. Karũhĩa karĩa karatuĩka ti karũhĩa, nĩ ũthamaki. Na ũthamaki no nginya ũkorwo na mũthamaki. Na nĩkĩo tũraroraga tũkamenya he mũthamaki ũhũthĩkĩte nĩ ngoma kũgarũra watho wa Ngai na ciathĩ. Koguo andũ arĩa magatuĩrwo rĩ nĩ arĩa magakorwo mabuatĩte kĩrĩa agarũrire mũthamaki ũyũ, kĩrĩa karũhĩa kau karauga. Karũhĩa kau karauga. Na twĩrwo karũhĩa kau nĩ gakagarũra watho. Watho nĩ sheria. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka rĩ nĩ kũmenya atĩ karũhĩa gaka rĩ tondũ nĩ tũgĩkarorete mũno na tũkamenya nĩ kabũrũri karĩ Rũraya. Na thĩinĩ wa Italy he kabũrũri getagwo Vatican. Na kabũrũri kau getagwo Vatican nĩko gakoragwo na mũndũ ũrĩa ũhũthĩkaga kũgarũra watho wa Ngai, na ndini ciothe ciĩ ng'ima igabuata kĩrĩa kĩgarũrĩtwo kuma hau. Rĩu karũgano ka andũ arĩa moĩ history rĩ nĩ atĩ Roma kũhĩtũkĩra a Constantino nĩo magarũrire watho wa Ngai wa kana na wa mbere. Rĩathani rĩa mbere na rĩa kana makĩgarũra. Rĩu magarũra rĩ makĩkĩra watho wao. Rĩu ithuĩ twagĩrĩire gũbuata watho wa Ngai, tũtiagĩrĩire gũbuata watho wa mũndũ ũrĩa ekĩrĩte. No nĩ tũrerwo kũrĩ mũndũ ũkagarũra watho wa Ngai. Koguo andũ arĩa magatuĩrwo cira nĩ arĩa magararĩte watho wa Ngai. Rĩu nĩgetha tũkorwo twĩ makini rĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Jakubu 2 mũhari wa 10 na wa 11 yugaga mũndũ ũrĩa ũngĩhingia watho wothe no arege watho ũmwe agũkorwo aregete watho wothe. Wanyita? Koguo ngoma ndagũka kwĩre wagarare watho wothe. Ngoma arenda mwagarure kamwe kana mwagarure twĩrĩ mũgũkorwo mwĩ mwena wake. Wanyita? Rĩu rĩa maathani ma Ngai, rĩathani rĩa mbere riuga ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga niĩ. Ti atĩ ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga ithuĩ. Tiga niĩ. Tondũ Ngai nĩ ũmwe. Na rĩathani rĩa kana rĩkauga ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rĩu rĩathani rĩa mbere rĩ na rĩa kana rĩ ũthamaki ũyũ ũigĩtwo nĩ ngoma rĩ nĩ ũgarũrĩte.
riu andu magetikia kinyume na watho ucio wa Ngai, makarumirira wa shaitani. Ko ni thabato ya Ngai ri makarega, magabuata thabato ya shaitani, tondu thabato ya shaitani ri iria shaitani igite ira tambulisha mamlaka yake ri ni Sadi. Ni Sadi. Na nikio rona ofisi yo yothe ya githirikari, president yo wothe thi ngima, gutiri president ukoragwo ofisi Sadi. Oguo kiria maundu maya andu kwi justify kuga muthenya ni muthenya ndage gutwira ni undu wa muthenya riu nite maathani no riu riathani ria kana rirauga ririkanaga muthenya wa thabato uamurage na riathani ria mugwanja rikauga ndukatharie riu ungiuna riathani ria mugwanja ri ni wihitie niki kiratuma riathani ria kana wauna ndurehia no nakarugano kau ndatuika muthenya no ugatuika muthenya no muthenya na Ngai ni augite ririkanaga muthenya wa thabato uamurage rutaga wira mithenya 6 no muthenya wa mugwanja ni thabato ya Ngai no ngithoma ibuku ria kiambiriria 2 yugaga muthenya wa mugwanja Ngai ni aurathimire nake waamura koguo ndungihota kuga muthenya no muthenya na Ngai ni arathimite muthenya wa mugwanja korwo Ngai arathimire mithenya yothe tungikiuga muthenya no muthenya no riu Ngai ni arauga muthenya wa mugwanja ni ndi urathimite na ngawaamura muthuri ranjirire ndurahingisha andu tondu maundu macio mothe uraria Jesu ni atuhingiirie uhoro wigie watho riu gukura kwa Jesu ni tuguthie tondu mundu wothe ungeja gwitetera na Jesu ati Jesu ni okire akeheria watho akihingia ati agituhingiria riu Jesu kiria kireri tiguka ona hingia ri watho ri kuna watho ri wari ni giku niguo tondu mehia ni giku mushara wa mehia ni giku riu Jesu ndokire twagarare watho okire gutwehereria giku kiu kia mirere Jesu okire gukua ni tondu wa mundu mwihia tiathie na mbere kwihia ni hukumu iria yarutitwo ni ngoma ya kuraga kiu nikio giatumaga Jesu oke koguo Jesu akuire gikuo kiria ithuĩ tũngiakuire tene na tene no riu tutigakuire tene na tene ri Jesu akuire na akiriuka koguo ri mundu ria wari na hinya wa gikuo ri ngoma koguo Jesu ni amuhotire ngoma nikio aikurukire gwa andu akuo na akiriuka no ndakuire nigetha we uthiukaie ati uge ati Jesu tondu ni okire ri akihingia watho ri andu aria mugaga Jesu ni ahingirie watho ri gwiciria akihingirie mawatho mamwe twanga akihingirie mawatho mamwe tondu tariu angikorwo watho ni ugite ndugatharie ri riu nitakuga Jesu okire tukirekereria riu tutharie na riu we ungitharia na mutumia wake ni agukwira no wahitia no wahitia no una watho riu niki kiratuma une watho ungi no ungi ndukaune no ni ngoma ethiri imwe nene muno andu matamenyaga ngoma ahuranaga na ibada niguo anjirire ngoma ahuranaga na ibada nona maathani maya matandatu ndakona thina namo korwo kuri andu kuma namba 5 nona maathani mau matandatu kuri andu mamahingagia na gukira Kristiano na tia Kristiano ndangiya ona ungimunengera ciringi yaku ni agugucokeria niguo ndangikutunya no kuri mu Kristiano ungimunengera ciringi yaku na ndakarihe by the way ni gwiciria when it comes to kuhingia maundu macio ri gwiciria na Ithiramu ni hogeku muno ni hogeku muno kuri riu ona hinya muno agutunya ona hindi tariu nona muhindi niguo matuike ni mohithania uhiki mohithanagia uhiki wa muiretu bikira muiretu utare wakoma na mundurume no thaici thiini wa Kristiano kaine mohithanagia uhiki wa mundu urakomete na muthuri na mundurume ongi urakomete na pastor kana arakomete na pastor kana yani andu a dini sitari cia a Kristiano no kore ni hokeku muno he maathani mau matandatu no kindu kiria kiratuma matigakorwo me thiini wa ibada ya Ngai ni maya mangi ni maathani maya mana okay maathani mana nimo ma ibada ndukanagie na Ngai ungitiganie ndukanathondeke muhianano miocohie ndukanagwete ritwa ria Ngai na itheru na ririkanaga muthenya wa thabato
mau nĩ maathani megiĩ ũhoro waku na gũthathaiya Ngai. Rĩu Shaitani rĩ ndakoragwo na thĩna na maya mangĩ. Thĩna wake akoragwo na maya mana, na maya mana athiaga agatũma kĩrĩndĩ gĩbunje. No maya matandatũ no ũbunje wĩika na andũ angĩ makũkemee. No maya mana ta rĩu Thabatũ rĩ ta njĩra rĩbundĩtwo nĩ kĩrĩndĩ kĩigana atĩa, na gũtirĩ ona mũndũ ũngĩkũria, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. No hĩndĩ ya mũico kaĩ nĩguo andũ magatwĩrwo cira. Na by the way nĩ maya mana rĩ ona thirikari ndĩngĩkũria. No maya mangĩ no nginya ũrĩthi njera. No nginya ũrĩthi thero. Maya matandatũ tondũ mau makonainie we na mwenzako. No maya mana niwe na ibada yaku ya Ngai. Nĩguo rĩu hĩndĩ ya Nebukadnezar Nebukadnezar arũgamirie thanamu akĩmera andũ othe mamithathaie by force. Rĩu ĩyo nĩ thambi ya kĩrĩndĩ, ndĩarĩ thambi ya mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ya Danieli wa utawala wa Dario rĩrĩa erirwo mahoe thikũ 30 na rĩtwa rĩa Dario, we nĩ aregire na agĩikio irima-inĩ ya mũrũthi. No arĩa angĩ maetĩkĩrire nĩ kĩrĩndĩ. Koguo watu nĩ gũthathaiya Ngai, ndũgathathaiye Ngai na kĩrĩndĩ tondũ kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩũrĩte. Ngũria atĩrĩrĩ tondũ hau uga atĩ mathathaiye Ngai na rĩtwa rĩa Dario, ĩyo ĩramaanisha atĩa? Ĩramaanisha atĩrĩrĩ makĩhoya makũhoya na rĩtwa rĩa Dario. Mauge atĩa? Ko nĩ kũhoya marahoya matigũkĩtwo na rĩtwa rĩa Dario. Ĩtarĩ ũrĩa ũkoraga rĩngĩ kũrĩa hunjia meraga kana ũkaigua acirika makiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩhokete Ngai wa ndaca. Kuna gũtirĩ Ngai wa ndaca. Ndĩhokete Ngai wa pastor wako. Kuna gũtirĩ Ngai wa pastor waku. Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai wa Ibrahimu, Jakubu, Isaka na Jakubu. Ũguo nĩguo Biblia yugaga. No kuga atĩ Ngai wa ndaca, Ngai wa fulani, Ngai wa Ũri, Ngai wa Ezekieli, icio nĩ Ngai cia gũkũ thĩ. No Ngai wa igũrũ nĩ Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. No kana uge Ngai wa ithe witũ, Ngai wa maithe maitũ. Uge atĩrĩrĩ Ngai ithe wa Jesu, Ngai ithe wa Jesu Kristo. Tondũ atĩrĩrĩ Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ngai ithe iko yukirehaga thĩna. Ngai ithe wa Jesu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. No rudingioka atĩ nyone atĩ ndĩragũrire ngari njuge we Ngai wa ndaca nĩ ndakũhoya na ndagũtĩa. Hapana. Ndĩrenda ũndathime na ngari. Hapana. Na reke ngwĩre ũndũ wĩgiĩ mũndũ ndũkae kũmũtua mũthingu gũkĩria njano. Tondũ mũndũ ũthingu wake nĩ Ngai ũkoragwo ũĩ. Tondũ mũndũ no akorwo nja nĩ aretwo nĩ mũthingu, no thĩinĩ nĩ takataka. Na aihũire ũhinga. No nĩguo kũhana we ndũrĩ wacemania na mũndũ ũguo kaugaga Ngai uma ũgacoka ũkaigua kĩũndũ ũkamaka. Koguo kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ wagĩrĩire kwarĩrĩria ũhoro wa Ngai wa Biblia. Ngai wa Jesu ti Ngai wa ng'ania, Ngai wa ng'ania. Acio andũ ona thaingĩ ũira wa kwĩra atĩ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, icio mau nĩ matũhũhũ. Ũira wagĩrĩire ũkorwo ũira wa Jesu Kristo, ti ũira waku brother. Tondũ niĩ kũrĩa ndaire ndũĩ, kũrĩa ũraire we ndiũĩ. No igiũkaga ngwĩre ngũrutĩre ũira mũnyoroku, we ũgũkorwo ukiuga ndĩ mũhonoku. No ũira ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkiuma thĩinĩ waku. Ũira wa Jesu nĩ ũrĩkũ? Ũira wa Jesu nĩ roho ũrathi. Nĩ roho ũrathi. Roho ũrathi rĩ nĩ maandĩko. Ũcio nĩguo ũira wa Jesu. Rĩu andũ marutaga ũira wao makarega ũira wa Jesu. Mũndũ ararega Thabatũ no nĩ aruta ũira. Waruta ũira aje na nĩ marega Thabatũ na Thabatũ yake. Ndĩrwo kana ũira waku nĩ wa maheni. Wagĩrĩire kũruta ũira wa Jesu. Kĩrĩa Jesu angiuga we nĩkĩo ũngiuga. Ũcio nĩ gwĩtagwo ũira wa Jesu, roho wa ũrathi. Koguo ũhoro wa gĩcokia kĩũria kĩu kĩa mbere
ni ati Biblia irauga andu magatwirwo na watho ta thoma Jakubu 2:12 Mundu ndonete comment akuga ati Biblia ya thimu agaki no agikorwo wina Biblia kiriari ibuku ri yake ni mundu tugite kiuga ati Biblia ya thimu ti njega agikorwo wina Biblia yaku ya Biblia no nyende yororanie kana ni gutwarana na ino ri arauga niguo okorwo ndi gutwarana ri ukimenya ri ti njega Jakubu 2:12 irauga atiriri aragiai ona mwikage maundu manyu mukimenyaga ati muri agutwirwo cira na watho uria utari wa ukombo watho uria utari wa ukombo ni uriku ni ucio watho wa Ngai watho wa Ngai tu wa ukombo watho wa Ngai ni andu aria maturamendete Ngai niguo mauhingagia okay ndungirwa gati Ngai ugatiri ruci ati ndugatharie ndugukona tara kuhinyiriria icio ni ukombo no andu aria othe a Ngai watho wa Ngai tu wa ukombo kwao ngoria tiriri is it possible tariu we Mr Ndasha ukorwo ni urahunjia uguo kuhunjia ni muito kana ni kiheo kuhunjia ri ni kiheo na ni muito hari njira igiri ngukwira uhoro waguo mundu retwo muhunjia ri ni messenger wa Ngai ni mundu wina ujumbe aratwarira andu na mundu tari no ujumbe uria wagirire gutwarirwo andu ndari na kiheo ndatumitwo ni Ngai koguo niguo utuike mujumbe ukorwo wi muhunjia no nginya ukorwo no ujumbe niguo gutuma tumenye we wi mutumu tondu riu ni kuri andu mareka maundu maya mothe maya moru nona maya turugamana magakorwo ni mamaunite mothe no ni marahunjia wega muno mundu ucio wake atia Biblia yugaga atiriri uramuhuthira yugaga ta thoma Isaya 8 muhari wa 20 muhari wa 20 Isaya 8 muhari wa 20 muhari wa 20 kauga atiriri ni kaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona wira-ini wake uguo niguo ona makoiga makorwo matari mwithoko mwithoko wa kurokerwo ni munyaka na one makagera bururi uyu ngwenda ko muhari wa 20 irauga ukumageria na watho mundu wothe utarabundithia watho wa Ngai ona hunjie kirima kia tuke ndatumitwo ni Ngai uguo ri ahunjire muga gutire watho matitumitwo ni Ngai matitumitwo ni Ngai okay matitumitwo ni Ngai ria ndikoro rirauga wega biu rirauga atiriri ya githweri ugaga atiriri thini wa Isaya yo thoma Isaya 8 ke 8 muhari wa 20 nikwenda kumithomera gikuyu kihutha huthu irauga na waende kwa sheria na ushuhuda ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Haya ino hutha huthu rauga atiriri ni kaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake agikorwo uhoro wao ndukuringana na ciugo ici ona matire na utheri ni riu ndi agitwira wega biu ungimathima watho-ini umage matire na utheri wira ni uriku wira wa Jesu ni njiri ya Jesu ni okay tugire wira wa Jesu ni kiria Jesu arauga nona uguo watho ni uria wira naguo ni ciugo cia Jesu ni ciugo cia Jesu na ciugo cia Jesu iti huranaga na watho okay acha riu Jesu arauga atiriri watho arauga atiriri ndugatharie no Jesu arauga atiriri ona gwika atia kuona ugatamani ni utharitie niguo no anyita koguo Jesu uria gutire handu arahurana na watho Jesu ni watho arekira hinya he hindi last topic du kan to cokirie kiuria kiu
hindi tohutirio horo wa Paulo na ngikore ni kuri andu makoretwo makiregana na injiri ya Paulo na we ukinjira injiri ya Paulo ni urame support 100% mundu ngi akiuria atiriri ini tocokirie kiuria kiu ati we ni uraregana na ni ura support injiri ya Paulo no karia muthenya wa thabatu na ati Paulo ari umwe wa kuhura thabatu gutire handu Paulo ari ahura thabatu aria mathoma mabuku ma Paulo ri makimwethagira mahitia ri nio mathoma makaga kumwerewa Paulo arauga atiriri thiini wa Korintho wa mbere mugwanja muhari wa 19 arauga kurua ti kindu na kwaga kurua ti kindu no kuhingia maathani ma Ngai ni marakuhio thingu riu akorwo Paulo ni akiuga maathani ma Ngai ni marakuhio thingu ri ithi ndakeria horo wa maathani 10 riu ni harakiuga andu mabunje thabatu na hau ni ndarikana hau ni twatariirie ukiuga riu mundu utari muruna ni arahingia maathani ri na mundu muruu ndarahingia ri na ugitariria ari arageria arageria andu aria mari aru matahingagia watho ni maratwira cira andu aria matari aru na ni marahingia watho na ni aru matirahingia watho o marumirire kiria giki gia kurua no matirahingia watho na watho niguo ramatua thingu niguo ni ndaririkana kiuria kiu kingi tukwaritio horo wa thawani na kiria ari tukwaritio horo wa andu aria ku andu aria ku andu aria ku ati andu makua mathia matuini tathomera ibuku ritagwo Mhubiri ni koherethu ithatu muhari wa 19 koherethu itagwo Mhubiri na Githweri Mhubiri Githweri riu ri tajira atiriri Saimo urenda kunjira Ngai akoragwo aigite cimba matuini aikaraga na aria ku riu ati riu ati mundu akua akamuoya Ngai etagwo Ngai wa aria mari muoyo ti waku koguo gutiri mundu ukuaga agakua gathi kwa Ngai wajira koherethu ithatu muhari wa 19 birauga atiriri nigukorwo maundu maria makoraga ciana cia Adamu no makoraga nyamu o undu umwe ni hau ni hau o ta uria andu makuaga ri ugo no guikuaga onacio ti theru hari ciumbe ciothe roho no umwe ona mundu ndari handu akirite nyamu ni undu wothe no tuhu ndethi na mbere othe mathiaga o kundu kumwe ni undu othe moimire o tiri-ini na othe magacoka matuike o tiri riu ni gigaba turabatara kuongerera ki hau tondu rakiuga atiriri haria nyamu ithiaga ri noho mundu akwathiaga riu ngui yaku ariria matuini ng'ombe yaku iria matuini aza iragwa macokaga tiri-ini riu thiini wa hindi ria Ngai ombaga ri ombire na akiumba kiwiriwiri ikimwiri agicoka agikihe mihumu ya muoyo niguo riu ino mihumu ya muoyo ikuma ri mundu ni gukua kuaga mihumu ino ri ti mundu ni mihumu ya Ngai tondu mihumu yothe ya muoyo ona mundu akone muici ni ya Ngai gutire mundu ndikio mundu atari ahota guthondeka mundu no riu mundu uyu akuaga ni tondu wa mihumu yo ya Ngai kuma riu mundu ciagatwo kiimba twakimuthika riu hindi ria Jesu agacoka ri ndagaoka na andu makumana ku iguru akimariukiria ku agoka amete kuma kaburi-ini no kiria gwiciria kiria andu mekite ri na ni njuaga uguo kaingi ri mundu tondu ni athomaga verse kamwe ka Biblia agakathondekera riu akona gaka niko ndirahura andu nako na ndathomete handu hangi ahote ku understand maundu macio na andu angi kuoya maandiko literally yani mundu arathoma mufano agawoya uri tondu tau hindi ya Lazaro ri agwa Lazaro akuire agithi kifua-ini cha Ibrahimu mundu akauga atiriri ati mundu tugathi githuri Ibrahimu no riu ri kai githuri gia Ibrahimu gikinene ati agikirigane na kila mundu akua no ni mufano uratumirwo hau no andu megukua brother ni gutho macokaga mathia kaburi-ini niguo ria Jesu agoka makariukio kuma kaburi
Gaburi-inĩ ta Lazaro niguo Lazaro akuite Jesu okari amwitire kuma iguru ithida mwirire Lazaro toka huku Lazaro aliku ndirakire kaburi-inĩ niguo na wandu aria makuite othe magetwo kuma kaburi-inĩ gutire mundu uthiite matu-inĩ no anga uria wathire akiriukio kana uria wathire akiambatio na mwiri niguo eci nio mathiite matu-inĩ no ti mundu ukuite tukamuthika alafu tukauga ate matu-inĩ hakuna niguo ni maheni macio brother iwari horo wa ngano na thawani ni kiuria kiu ndiretha okay ni kiuria kiu gwethaga no akuragia kana ni urahota ku understand uhoro ucio wa ngano na thawani ngano na thawani ri ni kwirorerwa atiriri reke cikure hamwe uria ugoka kuga ino ni ngano ni thawani ri ni ihinda ria mwisho niguo riu ni ndingihota gugutwira cira brother ati ngutwire cira njuge wi mwihia na njuge uria ni muthingu niguo ndingihota ni kwira ngano na thawani mundu muthingu na uria mwihia tiganai nao ngina hindi ya mwisho niguo tukamenya muthingu no na mundu mwihia no niguo kiuria kiu ni ndina kiona no tutigwitindanira na kio tondu tikio giguturehete ha nema Ewa ngano na thawani cigukura hamwe akuragia kana urahota kuona tani ngananga ni ate ugire haro wa Roman hau ati Roman ate ni gutire he udogire wa horo wa Roma ne ugire atiriri ati Roma ne ndiahunjagia Jesu alafu ya Roma yahunjirie Jesu ri ati gicoka gioka kenje kuhunjia Jesu riu ria turariria horo wa Roma ri turariria horo wa thamaki wa mupiga Kristo no nginya akorwo mutawara ura weceria-ini ya Kiroma na gutire hindi Roma iri amuhunjia Jesu hakuna ngina thaa ici turaria Roma yaragiriria Jesu ungi ti uyu wa Biblia nikio urona kwi Jesu ciaragwo 25 December Jesu wa 25 December ti wa Biblia ni wa Roma Jesu wa Biblia aciarirwo thi itari yombo niguo aciarirwo na aciarirwo ni Ngai na Roma kuhuthira Roma ngoma huthagira utawala ucio wa Roma na riu aikona mujumbe wake unaona tondu joka ri tuoneteretwo Damathia alafu nyamu koguo shaitani ahuthagira Roma riu Roma ikoragwo na mujumbe uramutumikira shaitani na aramutumikira shaitani ni kugarura watho wa Ngai kugarura kiugo riu uyu aramaanisha Paulo ari part of Roma Paulo kwanza ni Muyahudi ati ahuthagirwo ni Roma riu aje niki Paulo arathomithia kiria Roma mabundithagia niki kana ni evidence iri kunayo na maandiko na twira atiriri Paulo to ni atiririo kiongori atiririo nu ona no nyende verse ya Bible ire ngiuga uguo no nyende by the way ire ngitariria ati ahuthiragwo ni Roma andu ingi muno tariu mundu gwitwo Paulo ri ahingagirwo njera ni Roma ntondu wa kuhunjia kinyume na Roma nikio mamunyita makamutwara njera he mundu anjirire ati Paulo niwe wari pope wa mbere Paulo wari pope wa mbere kwa kigezo gani ndio ni wanjirire he was the first pope riu agire gutuherere vigezo vya pope agire gukorwo atia niguo kiriu atwire Paulo ni pope Paulo andikatire thini wa Timotheo arauga mundu wothe wagire gutwika bishop agire gukorwo muthuri we na mutumia omwe riu kwi bishop wa Roma ukoragwo na mutumia acha riu Paulo arakikorwo atia pope na arauga mundu wothe wenda gutwika bishop akorwo na mutumia thini wa Timotheo 3 kwa iria muhari wa mbere auga mundu wothe wenda wira wa gutwika bishop no nginya akorwo muthuri we na mutumia omwe na riu pope thaa ici ri ena mutumia
riu mangihota ate kwerawana na Paulo. No anyita point hiyo. Matingerawana. Njuri atiriri tondu ni ndona wina history. Separation ya kiriari ya haria bauka Jesu o celebrate go tariki 25 ri. Tibi uria tuthomaga Biblia-ini. Niguo? Tiwe wa Biblia-ini gutiri mundu uyu aciarirwo ri. Tariki na muthenya gutiri mundu uyu. Mweri. Ona mweri gutiri mundu uyu. For real? Gutiri mundu uyu. Gutiri mundu uyu tondu atwikaga da ya Mariamu yari ya mweri wa gatano ya da ya Elizabeth. Kogo nigo tumenye Jesu ni mweri uri kwaciarirwo ri. No ngiye tumenye da ya Elizabeth yari. Ugo ni 5 months ago. We taru mutumia waku ri akorwo ena da ya merigana 5 na wakwa ri agenda mweri wa gatano wa gatandatu wa deno ya mutumia waku. Riu kogo nigetha amenye mutumia waku agire ndariri no ginya menye waku agire ri no uwi ginya haria andu maugaga yani hatiri handu handikitwo ati Jesu aciarirwo yaria mugaga ngacirirwo ni mweri wena ka ndiwe niri kwiragwo gutiri mundu uwi gutiri mundu uwi icio cietagwo guesswork. Okay, assumptions. No Biblia ndiugete undu tocio. Hatiri handu Biblia Biblia gutiri handu yugete undu tocio. Nengikirite mada thini wa Facebook yakwa ngakierethera uhoro wa aya andu amari achungaji matiakoragwo mathite kodeni mweri wa 12 makoragwo mainungitie ng'ombe ciao na mifugo yao kuma mweri wa 10 tondu mweri wa 10 ri wa kalenda ya Wayahudi ri niguo mbura yambagia kura na ukagĩa na heho. Koguo turerwo hindi ya Jesu ria arareherwo ni malaika marareherwo ni malaika tini aciaritwo ri mari kodeni na mari na mifugo kwari hindi ya heho. Kwari hindi ya heho na kwari hindi ya heho. Koguo gutiagiri uko kwina mifugo. Koguo Jesu gutiri handu aciarirwo mweri wa Dithemba gutiri. Uhoro wa guciarwo kwa Jesu ni kuhithe. Na muthenya wake ni muhithe wa guciarwo. Ni tondu korwo Ngai ni ari awige muthenya ucio hatharani andu maucerekereri andu a mbere gucerekea mangi ari arutwo. No gutiri handu arutwo macerekeire muthenya wa guciarwo kwa Jesu. No na gwekwo calculation taru urore ugerie kurora taru riria Jesu eragwo haha thie weru-ini ari na miaka igana. Hindi aumira aja kuhujia. Aja kuhujia na miaka 30. Utingikwo calculation ya kurutithania kana na hawa matiwe ni mwaka uriku. Riu na marutithanie no matirie hota kumenya mweri wake guciarwo. Mwaka no handu Biblia yugite kuma mweri ena miaka 12 hau haikarite hanyamazite gutiri mundu menyaga gwathiria ati hau. By the way kuma miaka 12 nginya miaka 30. Niki gwathia na mbere. Riu au Biblia nikirite. Tungihota kuga na gutire history yothe yatariririe. Ndamiona. Ndamiona kihinda kiu niki gwathiaga na mbere. By the way nikiekaga hindi yo yothe. Ndoka gucomoka. Riu no anga tukakirwo hindi ria tugagithie matu-ini. Tondu ukira gwiciria Mungu. Kwi maundu mahithe. Na maria na maregire kwandika niki life history yo yake ku. Riu ne tukuona maundu mahithe ma Ngai riu tutinge tuge ni Ngai ndendaga tumenye riu kiu agitandikirwo. Okay. No nigetha nyoni ngurehere pointi ya uhoro ucio wa guciarwo kwa Jesu. Guciarwo kwa Jesu kwagirie gukorwo wicerehe ya mukristo hindi ciothe. Tondu Jesu ne ena faida gwitu hindi ciothe. Titugeterera ati muthenya umwe tukamucerekea. Na thiini wa Biblia gutire mundu muthingu uri wacerekea guciarwo gwake. Gutire ona umwe. Ni andu aria ehia tu. Herode, Farao. Na ciana cia Ayubu. Na cia thia cigacerekea birthday. Ayubu agathia karuta kafara. Akiuga ni no nginya mako ni mehia. Koguo uhoro ucio wathi gukucia birthday ni uri tumehia. Ni uri tumehia. Ugo ndwagirwo go celebrate birthday. Ndwagirwo go celebrate. Niki? Birthday party
Hakuna kwa Biblia. Hakuna mtu amewahi fanya. Mundu muthingu. Mundu muthingu no mwe gutiri ule wa sherekea birthday party gutiri. Ona omwe. Na no ndimige challenge. Mundu umwe tu aditulele ndiko rimwe. Atwire Ibrahimu agisherekea, kana Daudi agisherekea, kana Suleimani agisherekea, kama mitume agisherekea hakuna. Biblia yugatiriri thini wa koheretho mugwanja. Muhari wa mbere. Irauga kaba muthenya wa gukua kuri muthenya wa guciarwo. Nikiona muthenya wa gukua kwa Jesu niguo tusherekeaga Pasaka. Riu niyo tuhuthagira. Baithi tusherekeaga wake wa gukua no tu wa guciarwo. Tu wa guciarwo. Biblia ikoragwo itikirite andu macerekere muthenya wa gukua no ti muthenya wa guciarwo. Nikirona ngina mundu gwitwo Jeremia erauga gatiri mundu wathire kuga ati ni gwaciarwo kahi iyo siku iraniwe. Nona na riu angine kuga marauga ati bo barathi gucerekea. Tu nikiona mundu akigira mwana wothe agiciarwo ni kurira ariraga na ngiakurira guthagwo kofi. Ni gwarire akigira thi ino. Riu wagirire kumenya ati no uciarwo withiini wa ibada cia mizimu na nini no ukue we mwena wa Jesu. Iyo niyo baraka. Okay. Nikirona thini wa kugurithio 14 muhari wa 13 yuga ni arathime aria makuaga methiini wa Jesu. Iyo ndio Biblia. Okay. No ru tondu wa maundu ta macio andu mendete ri dumekiraga tukacubari tuloiko ukona tari ni kama imekubalika na Mungu. Nona tondu ni hage na andu ni aingi mareka undu ucio riu ukona ta Ngai etikiriti. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega, handu giceto family yaku handu gikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Ona tene atumia matagikiraga mifuto. Riu uria mathiite magikiraga mifuto ri riu maragikira tari kawaida. Riu ona marakiona ta Ngai etikiritie mekirage. Matiagirwo ni gwikira. Matiagirire gwikira. Matiagirire gwikira. Mutumia agirire gwikira marinda, nguo ya kirinda na kirinda kimuhumbirite biu. Mutumia waku ndagirire kuma haha ugu athia kiona wo mwiri wake ni mundu ungi. Agirire kuhumbira biu ni mwiri waku ucio. Agirire ukakuonia we na kuonia we mwi bedroom. No ti ati mundu authie anyitetwo ni nguo mwiri wake wothe ni uronekana. Asa riu no riu ni tondu wa mutindo mutindo uri kutha ici riu na ukorwo na andu aingi mareka undu ucio ukoneka ni ta Ngai etikirite. Aikorwo nginya ringi kanitha-ini aikorwo pastor wanyu ni mutumia na ni aragikira mubuto. Ona gutire pastor mutumia. Ungiona kanitha-ini na pastor mutumia wagirire kuma kuuta ndege. Pastor mutumia.
makiri ko nginya Mark Bishop sasa acio the nima ni amaheni ndakwira ma atiri ukore ate Bishop Wangari chukua virago vyako enda kama ndege ndiki gutiri mutumia ungihota kuongoza kirindi utiri una umwe atumia kiria mekaga ni ujumbe maheagwo ni Ngai agatuota munabii akore na ujumbe wake akarutira andu no ndangituika mutongoria wa gutongoria kirindi au kuna hata danganya hiyo kirindi yote kitaenda hakuna kanitha ati kanitha uyu utongoragio ni mutumia nyote jikoni na wagoja na jikoni ndakwira uguo no heane ndumiriri Ngai ni akumuhe ujumbe ahe andu ujumbe no ti atongoria ati twike muthuri wa kanitha ona kuhunjia hihi no ahunjie kuhunjia ni ahunjie andu na ndumiriri no ndangitwika muthuri wa kanitha na ndangitwika bishop ndangitwika pastor kurathi ndangika ibada ya gukwigirira moko we asa kana gubatithie hakuna icio ni huduma cia thuri ucio ni wira wa arume ukiri kundu nyona nginya magibatithania akiria maheni kwambiriria ndakwira Biblia yo yothe tatara kumania mwanzo kiambiriria ngina ufunuo he mutumia omwe uri waheo ni Ngai gutongoria kirindi utiri no ru no thoma Debora na Bimuke Miriam na Bimuke na gutiri handu matongoragia aria matongoragia ni arume na nikirona ngina Jesu oka thura ruto 12 ndanathura mutumia no hau thiini urenda kunjira ati mutumia aku ndimuhurire thimu ndimwire oke ahoere utuku ni ugwitikira oke athiko thau ni huduma iri kuyo rakiruta ni agianda ni athie guciara ni arongiria mwana alafu ni abatara ni athie huduma ya Ngai hindi yo arongiria mwana ri ashirika mauko makihudumiwo nu kana ni urenda kuhoera andu na hinderia mweri na hinderia mweri yani mazingira ma mutumia matingimureka ungithii kanitha yothe ina mutumia uratongoria ku gutire Ngai no ngoma tu ndakwira ma ndakwira ni ma nduire mari ni turaga na korwo wi kindu gitetekirikite thaici kuga nima wenda andu makwende mahenie makuigura kanitha no wenda makumene merema koguo uhoro wa Bishop mutumia Biblia sawa kuga ati ni arume tu makuhani thini wa hekaru makoragwo mari arume thaici ahunjia magire uko mari arume acio nio maraigirira andu aria angi moko mutumia agikorwo ringi ni arahunjia no ena mundurume iguru riake uri uramukatha mutumia kuhunjia ri ni ahunjie gutie mundu ramugiria kuhunjia Biblia no ndagatongorie ndagatuke mutongo ndwe ni office gutuka mchungaji ni office iratatua kesi niguo iratatua kesi na kuka maundu mangi maria ma Ngai ni office iyo office yagirie ukorwo na muthuri tu na muthuri muthingu we no taratibu haya gitumi kiria ngurite gutumite njuri uguo ni nguka ho ha wogo horo wa muthuri muthingu ri njuri atiriri kuhikia atumia eri kuhikia atumia eri ri mundu wothe ora ongoza andu a Ngai agiyuko na mutumia umwe mundu wothe aratongoria andu a Ngai agiyuko na mutumia umwe no thiini wa kanitha kugikorwo kwina mundu wina atumia eri mutigi muigata no ndagirire kuheo undu o wothe atongoria tariwe no gena atumia eri asa ni ndigi atumia eri nini uchu tondu ni uraheana uhoro uyu tondu ni ndira kuri andu ndongoragia gukiri andu marauga gukorwo wina atumia eri ti uru ati maandiko maugite riu makahuthira example tariu Musa ari na atumia eri Ibrahimu ari na atumia eri basa Musa ari na atumia eri ati haha no amenya haha komire na mururire kuriko ime haria me weru-ini nginya uria makiambia kurehe thina adari ari ucio ari Ospora
Diaspora riu andu na magire guthoma ri ni hau retwo Kushi magekira ni Ethiopia makauga ure wa Ethiopia ni ungi no ure wa Midian ni ungi hau ena history ndene muno iyo ni ndio kana mafuku guo ni no uri umwe no uri umwe kone twararirie horo wa atumia ingine twararirie horo wa Suleimani nona atianga Ibrahim Daudi ona Ibrahim ndari akorona atumia eri atiagi komire na Meidi Ngai ndari amwita mutumia wa Ibrahim amwitaga mujakazi ni reke ngwire na ni thomithitio githomo kio no ndikire atumia eri na ndingihikia atumia eri ati so long as ti mutumia wene wakoma nake wetha muiritu gathirange wahikia Ngai ndangikuria ndirauga horo wa kurio tondu kuri o andu makire na atumia ingi a Ngai na Ngai ndakimoririe no nituge mekite uguo ni kwenda kwao ti sheria ya Ngai yugete thio kaikia atumia eri uguo ni thuti ciao icio ni thuti ciao no ona tigane tondu wa mehia maria mekiria na biri wantu tingiamenyire mari na atumia igana undu ucio tutingiragwo na nikio ona tutirera waturiri ati atumia arutwa Jesu mari na atumia uyu ahikanirie icio tutirerwo thini wa Biblia tweragwo horo wa Daudi ni tondu Daudi ri kurio haria mahingirizanire tukirwo horo wa atumia Suleimani kurio kuria mahingirizanire tukirwo horo wa atumia horo wa atumia ri mubango wa Ngai ri wari mundu akorwo na mutumia umwe na nikio giatumire arute ubafu mumoja tu korwo ndagwo eri ni angerutire bafu ta igiri kana ta ithatu nona no arutire uyu umwe ona Ngai bado ndaendaga urie nyama yasa Ngai endaga turiage matunda na turiage mboga nyama cioka gwitio ni andu ni kwenda kwao na maria manjirie kuria nyama noguo miaka yao ya cokire thi niguo andu manjirie gukua mena miaka minini na makenja mari araihu magikuhiha nona uguo ri ti okay ti bibiliko kuhikia atumia eri ti bibiliko hiyo ko ni kwenda kwao ni kujiongezea amejiongezea bibi no kai Ngai atwa kuheana mutumia aheana goyo umwe riu cio nge wa kuongerera ri niwe wongerera na no nginya kurigia na tumaundu o kou turi kurehera matatizo no classify ucio wita waganu ne ndigi wita waganu tondu Ngai andu aria mari na atumia eri da macinire wera gwatiriri mundu angekire rihia ria waganu ri Israeli yagirwo mahiga akahurwo na ndothe mauge amina nona riu hukumu yo yari ya Israeli yo maraga nayo ri niyo yeheririo kwao riu igitigwo kwi Ngai koguo thambi ya mauti ndikuona haria andu aria mena atumia ri kio thambi ya mauti no Ngai ndari wendi uguo no taru mundu wothe uratongoria andu a Ngai kana uraheana kiugo kana urafundithania ndwagiriirwo ni mutumia umwe na ria ndikorikiria no tondu yandikirwo kanithari Timotheo Paulo akendika Timotheo ndakendikira kanitha ndoka gwagako kwena mundu ina mutumia atumia eri kana atatu ri ucio ndagirire kuongoza koguo meho mena atumia ingi no uri uratwikania akotwika mukiongozi wao ri akona mutumia uyu umwe ekirie yo iri tadu to korwo we muhunjia no ringi no ari na mutumia ongere ni mwatiganire ukihikania ringi uhoro wa gutigana kwa mutumia ri ni kuraringana ni kigiatuma mutigane tondu Biblia rauga atiriri kira kigituma mutigane ri na mutumia ri ni tondu wotharia mutumia kwa githaria ri no mutige ni maandiko maugite ugu thini wa Mathayo 5 mweri wa 3 kindu kingi niguo tuke wewe na mutumia ri tutiraririe horo wa mutumia tu tondu ni kirite kirinda aca mutumia kana muthuri ri ena kigezo vigezo vya muthuri na kigezo kia mutumia mundu tari na igezo icio ri ti mutumia ni mumaraya kigezo ni kugatiriri mutumia ri agirire gwika atia na atia niguo atuike mutumia wa mundu muthuri wa mundu ri agirire gukorwa ekite atia na atia niguo atuike muthuri wa mundu maundu mau mutekite ri ni gutire handu Ngai aratambura uhoro wa huikania wanyu Ngai ndarariririe kihiko tu ho yayo na ni andu makiugaga the moment wa komania na muiritu ni atuika mutumia waku ne kuri kindu gitagwo agano to gukomania tu to gukomania tu
ni kuri agano ni kuri maundu maria maramukubalisha mukutwike ni tukite mutumia waku nikirona Ibrahimu ri tondu ni atumanaga Isaka thietherwo mutumia ri ithi ndatumire mundu agithii na akiruta indo iria arutire na kuu niguo mundu gwitwo Isaka one mutumia no gukoma komaire nake kweli aca na nikio gwatiri mundu komaga na kahabari akoragwo na mwiri umwe na kahaba koguo kurera makomete na makahaba makona mwiri umwe na makahaba no tikuwa ni mutumia wake tikuwa ni mutumia wake no maraya ni okay ndake ngwire guku ni we andu ingi ni makiaragia maundu maingi guku mitambo-ini na rongi mamwe tukaigua hau ina nganja no nona riu ni ndikienda kwaria muno tondu ndikiri expert wa maundu macio expert no riu ri kindu kiria andu ria mena atumia na ni mahikanitira agakona atumia ere atatu ri ndungioya Biblia muhukumu nayo tondu wake muhukumu ucio ri nake Suleimani ukumutwara naku Daudi ukumutwara naku no mutire handu ati Ngai augire atiriri ati huyu wethi ukaikia atumia ya fulani niwe wathire akiongerera atumia nikio marero haha ati bata ni ndukanyihanyihirio uyu wa mbere ni rero thini wa ibuku riako ni kutoka 21 muhari wa 10 ni rauga atiriri wako ni ukuhikia mutumia wa keri uyu wa mbere umuhe irio umuhe nguo no muhe ngono maundu maigana ndukamunyihanyihirie aikorwo we ndungihota kuhingiria mutumia waku mau wikae na mutumia ucio ndukiruhu iyo niyo moyaga makenji justify nayo no ndiraga Ngai ni aretikiria ni gukaroka kurehe suruhisho kuri aria menacio kuri aria already mekite uguo ni suruhisho larehe Ngai oka ruku uri na amwira already ni muthire ru Ngai aligwa ya gwika gwikate ri uramurehera suruhisho ona nakiuga atiri kama mtu ako na mtoto mukaidi mukaidi riu no mundu kenda gukona mutumia mwana mukaidi ukithoma ibuku ria Kumbukumbu ya Torati 21 kwa ajili ya umuri wa 15 riu maundu macio ni maundu magukorire na tondu magukorire ri wala kurehera suruhisho akorwo ina atumia eriri na umwe ndumwendete no ngi umwendete ri uri otendete no guciarire mwana kibungu wa mibari riria ugatwa kurithisha ukumurithisha ucio mwana ucio tendete ndungirithisha uti tondu mwendete riu ni mau ni maundu Ngai arehe ku nyumba icio cia muhikanite muri aingi no ti mamuri ti sheria reke njoke kiurini kiria nyuma nakio haria mbere-ini hatukuritio uhoro wa riri uhoro wa tugire Roma Jesu uria marehire etiguo tiwe Biblia-ini do you think Jesu uyu Roma marehire hihi no ko niguo andu makoretwo magitungatira kanitha-ini niwe makoragwo magitungatira na mamutungatagĩra kuhitukira ifundithio ria utatu utatu ri thini wa tene thini wa Babeli ya Nimrodi ri kwari na Nimrodi na kwari na Semiramisi na kwari na Tamuzi Tamuzi ri ari mwana wa Semiramisi nona riu mari atatu guo ri nio mokite makagarurwo ritwa magetwa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho no ni miungu ni magai ma wapagani wanyita koguo Jesu uria urahunjio umuthi uyu thini wa makanithari etagwo Ngai Mwana no Jesu uria Biblia irahunjia ri imwitaga mwana wa Ngai wanyita mwana wa Ngai na Ngai Mwana ri ni andu igana eri riu Roma nigetha andu maume thini wa imani marehire Jesu ungi tondu imani ya Kristiano ugithoma ibuku ria Mathayo 16 kwambiriria muhari wa 15 kwenderea nginya muhari wa 18 Jesu oririe arutwo ake niiri mugaga ndiu Petro akimucokeria kimwira wewe Kristo muru wa Ngai uguo Jesu hatire handu we augire nie njitagwo Ngai Mwana gutire handu Jesu ndarauga nie njitagwo Ngai Mwana kundu guothe kuria oragia ni ugwitikia mwana wa Ngai ni ugwitikia muru wa Ngai ni ugwitikia muru wa Ngai Jesu afundithirie andu metikie we ni muru wa Ngai
nona taru Jesu ro ahunjio ni Korani ri aciarirwo o mauga chini ya mutende na mamutarira miaka ri mauga na miaka 33 no Jesu ro Biblia ahunjia ri ndungihota kumutarira miaka tondu ari kuo tene na gutura kuo tene nona aciarirwo thitari yobo nona na gutiri hindi akona mwisho ucio ni Jesu wa Biblia no wa Korani ri ena miaka 32 na ni agacoka oke akue no ke ahikanie ni wacoke akue aya ucio ni Jesu wa Korani no Jesu wa Biblia ndaroka kuhikania ndaroka gukua ni akuire na gutura muoyo tene na tene nona Jesu wa Trinity wa utaturi ni ucio ciaragwo o mwaka agaciarwo o mwaka Dithemba nona netagwo Ngai mwana koguo Jesu wa Biblia na Jesu uri urahunjio muthi makanitha-ini ni tofauti ngwikiria andu amwe ni gwikora mekorira-ini nio matakumenya riu gwira kwa atiriri ta ungiciara mwana umwire ngukwirekagia gikomberi no murere ukimwiraga ngukwirekagia gikomberi acoke akinye miaka te wina yo ri urecira kumwira ngukunderekagia gikombe ni raithi no mureheire ngukune no nekirekia ona kuga no gikombe nguku cia thiku ici cia tene citiarekagi uguo ona kuga ona rire itumbe ru ndangirita itumbe akuri to gikombe by the way niguo akuri to gikombe riu andu aria mahenirio na magiciarwo maheni-ini ri riu metaga mahenima riu ukimera mani maheni ri riu monaga iyo meora maheri nio maheni niguo maheni maria metikitie nimo maretama no anyita tariu Jesu uri urahunjio muthiri arahunjio Jesu ati wokire keheria watho wa Ngai koguo riu ni twitikiritio gwika kiria giothe turenda gwika tondu ni okire agikua no Jesu wa Biblia uga ni ndiokire kugarura watho ndokire kuwikira hinya wendu ni eri na hare separation yokeire ha ni hindi ro Jesu abatakana Jesu abatari atigire atumu mapambana na thirikari ya Kiroma mora guothe Paulo nake okana ke apambana mora guothe riu hindi yo kuragwo ri he hindi itagwo zama za giza ni wakati ya Kristo wa mahali morite magathi makehitha jagwani makehitha kundu mejaga marima niguo matikoragwo riu kanitha uria watigirwo ri ni kanitha wa Gathoreki ga makanitha wa Roma na kanitha wa Roma wekirire marufuku gutiri mundu wagiriire kunyita Biblia na guoko no mapadri peke yake riu kumania na hau makigarurania maundu riu niguo gwokire ukiumira andu metagwo reforma nona andu metagwo reforma ri akina William Miller ri riu nio mokire makianjia kuonania maheni maria me Gathoreki maheni maria magaruritwo ni Gathoreki hapa ni magarurite haha ni magarurite magiuka magituika a Protestant ni go protest kuma Gathoreki riu kihinda iki maroka go protest ri hena kihinda kinene ki hau kiretwo kihinda kia nduma hau niho maundu magaruranirio uguo kanitha uria Jesu atigite ahanda watecirwo biu ugithie kwihitha ati uyu era fita ni ndahanda magiakire kanitha iguru wa kiria gia fita riu iyo ya gwaka iguru ya kaburi ya fita ri ona no kwa kwerewa tondu Ngai kanitha ndwakitwo iguru ria Paulo ria fita wakitwo iguru ra Jesu tondu Jesu no ihigarira inene magithoma ha ero ni gwaka kanitha iguru ria kuo ta kaini-ini ni hingo cia kire no mahitia ino ria matakimenyaga tondu kiria Jesu areka ri ni kumuria ni kuriuria kiuria uria wacokia ni vita riu kiugo kiuria kiugo gwacokia ri auga we Kristo muru wa Ngai niho rauga atiri hau niho gwaka kanitha wakwa hau he jibu iyo hau kiugo kiu giacokio ri niho kanitha wakitwo mundu wothe ungituika mushirika wa kanitha wa Ngai ni uria witikitie Jesu ni muru wa Ngai mundu tatikitie Jesu ni muru wa Ngai ti mushirika wa kanitha wa Ngai riu ri Roma yoka ya photocopy ya hanania na kanitha wa Ngai no hanania ri yaje kugarura mathani ma Ngai no hororia wa Ngai maje kugarura koni ubatithio magarura mare ubatithio wa mai ma kunyunyiza
ubatithio uria wa mani uriku mundu agirie gutwarwo mai-ini maingi utumbukizwo utumbukizwo okay kubatithio peke yake gwitagwo ni guzamishwo ni gutumbukizwo okay ritwa kubatithio ni ritwa ria Kigiriki kutumbukizwa riu a kanitha wa Roma ri matiri atumbukizwo ni guitiriria ni kunyunyiziwa no kunyunyiziwa ri iyo ithe ti irrigation ni kuringana ruga njega ndungitubatithio ni kunyunyiziwa maji ni irrigation ujabatizwa nona makeje makiuga he mundu akua ri kuri handu roho ithiaga yaikara metaga purgatory mahali pema pepo kana toharani toharani ri ni kwenye ni sheba fulani we ati wa mundu akua ri hari handu yo roho wake uthiaga ukaigwa store riu aria meguko matakuite ri makamuhoera ucio mundu aigitwo hau purgatory riu marige kumuhoera ri agathi matu-ini nikio rauga andu mathia matu-ini ni akiri mahe andu othe metikitio mundu akwagethia athia matu-ini ri othe mafuatite mafundithio mau magarurirwo nona na njiriga kuga haringi ngina kwitikia ati mundu hindi ya cira andu baikio jehanamu mahie matigakua by the way ni ndonire andu mena kireo muno no maheni gutire mundu ugatura mwaki-ini jehanamu mirere gutire andu magacinwo matuike muhu mathire tondu kuga ati mundu ni arahia mirere ri ithe tukiuga na uzima wa mirere utigithondeka watura na ruo ru tene na tene riu na tuwe na ruo no atura ruo tene na tene tondu ena ki mundu tarakua ri niki ena kio ithe ti uzima wa mirere ithe ndaina moyo wa tene na tene na riu ihera ria uri gakorwo ri ki riu ria gucinwo matuike muhu riu ni ihera yao riu ngai ateka aikaraga gwakera andu no guya marahia na kangikorwo we twakorirwo ni Muhammad twakorirwo ni wala ngai wa biblia ndagika maruta macio ati arorage tu no kuhia marahia na ndiramaiguira ngina tha kangikorwo ngai wa muthemba gani ngai kiria ageka ri ona ni ti andu ehia agakorwo arenda ni mehia ni mwaga akorwo akenina kwa mundu wothe wina mehia agakorwo agithi mwaki-ini na shaitani na kethi aithi mwaki-ini riu gukorwo gutire mehia ringi gukorwo gutire mehia ringi riu andu magaikara mutari mehia ringi mandu mahanaine na ngai biu matirehia ndungiiga thimu yaku uguo kore ni athi hakuna gutire muici uguo no maica ta maya tuikaraga tugaikara no gutika kona mehia wacoka ta Edeni no na Edeni kuria aigitwo Adamu na Hawa no uguo gwathondeketwo niguo ugacoka okay wacoka uguo ikai gwakorwo gwi kwega ate gwakorwo gwi kwega muno no niguo tutuike ni gwacoka uguo tutigari tutore iguru tere na tene asa iguru turathi miaka ngiri imwe yathira yangi magakorwo ku andu yangi mako maria kuothe Jesu angiuka to muthi Jesu oke to muthi ithi da ukiuma hara iguru mawinguni ndangikanyanga guku agaikara ku mawinguni no kumira gwake matu-ini andu makorwo aria thingu othe makorwo makiriuka yari aganu me muoyo aria me muoyo othe mundu akorwo agikuira hari ari oro wikioro ugakuira hau ugakuira hau ugakuira hau thino igatigwo cimba theri no shaitani peke yake agatigwo matigakorwo makiherithio guku thi makiherithio ni magikuire uraherithia kiimba oro wa kuherithio ri andu matiraherithio Jesu agiuka andu maraherithio Jesu atari aroka niguo maraherithio riu Jesu agiuka ri aria mamaherithirie andu Ngai ri nio Jesu aroka kunina othe riu othe makua amoraga othe na pumzi yake ayo othe aria thingu makambata na miri mieru mamukore kure rera-ini mathi matu-ini riu kirio kiothe urenda kumenya kahirio ni ugakiuria iguru tondu andu magakorwo matu-ini miaka ngiri imwe yathira aya no kuriukio makariukio ayehia mariukio na wale maingire Jerusalemu maikuruke aya magikinya guku thi ukanyanga thi no aya mako me muhu iyo ni Biblia yugite guo ni Biblia yugite tumithome
Yugete ugo ni tondu wa kahinda tondu tutikira kahinda kanene. Riu no anga turigithondeke kitibuli kila kitu na ni juaga atiriri ndi tayari mundu wothe ungienda ndute maushahidi na athubutu kuni proof wrong. Tiati ndiraga tu uguo ofio ofio. Ndo kuria ngibaugaga ati ona gutiri guthi matu-ini. Ati gutiri guthi matu-ini tugaikara guku ni maheni. Matu-ini ni turathie no turathie miaka 100 imwe miaka 100. Andu ni mogaga gutiri ati kuria mogaga gutiri guthi matu-ini. Jesu kwa to muthi andu magakwira aria me ngari-ini makugwire hau ngari-ini. Aye hiothe mundu wikioro akwire hau na gutiri mundu kamathika kana makusanye gutiri. Mundu agatigwo haria akwiriire hau ndiroi akwiriire nema niguo ni ibuku ria Jeremia 25 muhari wa 33 na ibuku ria Ufunuo 20 thome hanini thoma hanini ni Jeremia Jeremia 25:33 rauga atiriri nao andu aria moragithitio ni Jehova muthenya ucio magakorwo magwite thi kwaruma o gituri kimwe kiayo o ginya kiria kingi matika rirurwo kana monganio ona kana mathiko magatuika o ta thumu guku thi guothe atiriri inywe arithi aya point in to America kumenya guti mundu kama kusanya ni wecio marero haha ni hau 25 ati riu ringi ni riku kuguririo 20 kuguririo 20 tajiririe imwe 20 kwambiririe imwe ningi ngiona muraika agiikuruka akiuma iguru ena kihinguro kia irima riria ritari gituri ona minyororo munene ona munyororo munene agwete na guoko nake akenyita ndamathia iria oyo nyamu ya thi iria ya tene na noyo mucukani ona shaitani akimioha miaka 1,000 rugama hau koguo Jesu agiuka ri aroka kumuoha shaitani miaka 1,000 miaka 1,000 riu nigetha tumenye kuohwo ni kiri miaka 1,000 tathoma muhari wa 5 kauga atiriri andu aria angi akuo matiga na gucoka muoyo kinya miaka iyo 1,000 yathira ona koguo kuohorwo kwa shaitani ni kuriukio kwa andu aria makuite miaka 1,000 nwanyita miaka 1,000 yathira niguo makariukio ona hau ni heroga ku ni kuo kuriuka kuria kwa mbere ni kuriuka kuria kwa mbere we hi kai no ho wa kiria wa rapture kai ni ukoragwo na version nyingi no ni shaitani wenda kuikira mahitia riu ngenda kuhinga tunua twa andu mundu akigamba mwire soma ongeheria tu maneno andu mamenya ma ungirwo atiriri argument yaku proof na riandiko na ndukongerere maundu uthome tuli riu tani ugwariti ugukongerire ongearia ukanjira thibitisha ongere kwa toandiko ongerio toandiko no ungitumira njira iyo ai mundu ria wena maheni ri atuikaga bubu atuikaga ndari ndangihota kwaria ringi tonda kina maandiko reke maandiko maari reke Ngai arie mwenyewe gutire kone ngeugaga ati secret rapture ti Jesu oke na athiri ati toje gwetha saimo tutie kuri ori ati Jesu akuoire twagothi gwetha borithi tugathi gwetha kumbe ni uthirwo nawe ni Jesu lewe cio ni angi marabundithagio ugu na ni maheni Jesu agoka na kuria mugaga atiriri ni okire tene riu ethiini witu koguo ni wanyona ri wona Jesu maheni mangi gutire guku thi we wakua no wora we wakua ni wora ni uguo uguthi uciarwo handu hangi au no maheni kuri na kuriuka kwa andu aria akuo na kuri kuriuka kwa mbere na kuri kuriuka gwa keri matikari ukiothe hamwe kuriuka kwa mbere ni kwa aria thigu na magatigana na miaka 1,000 niguo macoke ayage mariuka miaka 1,000 tutigagekena muno we miaka 1,000 miaka 1,000 tugakorwo tugikata twako itagwo honeymoon yani ni honeymoon we andu aria thigu ri ni mutumia wa Jesu koguo Jesu akakuya mutumia wake mutware honeymoon miaka 1,000
miaka ngiri matu-ini niguo gutiri undu ungihota kwerethera miaka ino ngiri kana niguo thamaki wa thayo uhoro wa thamaki wa thayo ri ugacoka guka thutha wa miaka iyo ngiri tondu rioka guthamaka uthamaki ucio wa thayo ri ni Jesu na guku kurerwo muthamaki wa thayo ni aroka ganga kuna thiini wa Danieli 2 ri ati ni aroka thiini wa Danieli 2 ri muhari wa 44 ri yugaga wakati wa wafarume hao hindi ya thamaki acio Ngai ni akarehe uthamaki wake riu thamaki ucio wa Jesu ri ni thamaki ciothe cia thira cia thi niguo Jesu arehe uthamaki wa thayo riu tu muthamaki wa Roma tu muthamaki wa Roma uthamaki wa thayo ugoka twambite guthie miaka ngiri uguo riu ni Jesu tu agakorwo agithamaka ti mundu na muthamaki wa thayo no uyu rero aroka nduthoma Isaya 9 kenda muhari wa 3 eto mufarume wa amani ni Jesu riu ri ni kuri muthamaki uroka okoro ndui na Roma gikuyu-ini na Roma haha Nyeri riu acio mena Biblia yao na ucio niwe muthamaki wa thayo uguko nyitithanie thi ngima riu no anga mena Biblia yao na nine muthamaki mothe gutire nginya 2027 ni twakirwo tutirathurana gutire ni maheni na kigugakinya hindi iyo riu tumenye ni manavia maheni no tondu twambirie kwirwo muthamaki wa thayo aroka mweri wenda tugietera mweri ona aria maragia ni morire riu matiaragia ni maheni muthamaki wa thayo ni Jesu mwana wa Ngai na maandiko mesawa makiuga uguo ndakwira Danieli 2 muhari wa 44 na 45 ihana u unaona ibuku ria ndirakunete rina manamu ithu amionire ina kiongo githuri ndagi na haha njohero-ini maguru na guku ciara-ini umenya ni Europe ni Uraya ni ndio turi thaici riu kuma hau ri hai higa rirauma iguru ritari riconge riu ni higa riu nirio rina uthamaki wa thayo na nikio Jesu etagwo ni higa ritarare kana ni Jesu etagwo ihiga murima Jesu ni wetagwo ihiga riria inene ria koine ihiga ria koine ti Jesu riu ni oroka akagotha haha akanina thamaki ciothe igathira we agatawala uthamaki wa thayo tondu niwe muthamaki wa thayo gutiri ungi gutire ati mundu ukihahora aria ngima na githeri ati tuike niwe we ndagithomeirwo maandiko ngirwo atiriri ibethe nguri atiriri nderu ni kuri muru wa Daudi no cio ngiri ari ku mauga mwana wa Adamu muru wa mundu ni hari muru wa mundu na muru wa Daudi gutire uyo muru wa Daudi ri na muru wa mundu ri na muru wa Ngai ri ni mundu umwe wina maritwa macio riu ngirwo atiriri Jesu ni jine ya Daudi ni Jesu agicerwo kuma uko-ini wa Daudi nderu tigwo ni maandiko ma magutola kuthoma mathayo mwemwe ndugujire maundu utakuja gutwara atapereka wapi yeye tutachini no demede muno diki rari ko rero matweka topic ici mandasa ki tuonanete na niguo ndageririe gwetha hindi iyo ndauraga thimu iraingira ona ndiraingira no akandadia kikoragwo ndi Kenya niguo ndacokire kwirwo ndacatha icio ngiona thimu yake atakuingira no gwena ku Tanzania ndakoragwo ku niguo acaca uguo ndikuhenio ndakwira thiini wa mathayo wewe mwe ukiendelea uguo guothe irathie kwirite mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu mwana wa fulani mwana igoka nona nikio Jesu aroka thiini wa mathayo 16 mwari wa 13 akoria mugaga muru wa Adamu no mwana wa Adamu ni nani Petro ni wanacokia kagwa atiriri niwe mwana wa Ngai riu Petro ari mwana maeni na Jesu naugira atiri uguo wacokia ona tuwe wacokia ni Ngai umwe mwenyewe wa kuhuthira gucokia uguo we wa gufundithia riu agikorwo he topic ona ingenda tombe twike niyo ya muthamaki wa thayo ni moke tumike tumike na mundu akiuga ngwe akaruta riandiko ndakaje gutuhe ati ikaenda ikateremuka riandiko ria thomwo rikerethera ona riandiko ringi tuone handu handikitwo Mugikuyu kuma Nyeri no mathomire Isaya 18 irera kugati irauga bendera ikiinuliwa juu angalieni mito ambaye inchi ambaye imekata mito yao ni hau leo mathomaga bururi wi fatafata ria matha ni hau tu magithoma na harariria muthamaki wa thayo hau harariria ki hau ni urathitu wa andu aria mena ujumbe wa Ngai nona irauga bendera ikiinuliwa juu ya mlima angalieni
Ni tuiguite maundu maingi nginya tukerwo ati maathani me Mount Kenya. Gutire mundu we haria handu hothe nona kiria ithanduku ria maathani gutire mundu we haria riri tondu riu thaici ri Ngai ndariri ithanduku riu aca ithanduku riu riikaraga thiini wa hekaru iria athondeketwo no thaici ri hekaru ni mundu uria witikitie Jesu ni mwana wa Ngai kou ni kuo maathani ma Ngai maikaraga thiini waku Rurenda kunjira maathani matiri ha Mount Kenya maathani ithanduku ria maathani gutire rirago ri Kenya ai na riandiko ririku riu ati riokire na Gikuyu tondu Gikuyu ni ngari ruhigira ruciaro rwa Israeli ati anga maumire Israeli magiuka uguo magereirie ngaku magiuka nario ndirakwira le ithanduku riu kuri huti uguo riakoragwo na andu aria mamurirwo kuri hutia na ungihutirie utari mwamure no gukwa wakuaga riu kindu kiria kiagirire na niki onu ndwendera twarie na andu acio tondu andu acio mararia maundu litro yani mararia undu ivo ati kama biko kakorwo ni dikto maathani 10 marariria uguo taguo mekara tathini kau no ria twaririe horo wa maathani brother twariria maathani me thiini wa ngoro ya mundu na tukiaria horo wa ngoro tutirarie ino ngoro no damu ihuraga ndiri no ndu wothe iraguteithia undu ungi wa kiroho ni damu irahura igahura tukiaria horo wa ngoro kana roho twaragia horo wa mindset riu Ngai andikaga maathani make thiini wa hakiri ciaku tondu we mwenyewe niwe hekaru thaici utwathi tumatuti Mount Kenya tugekete Mount Kenya ati nginya mugunda wa Eden ukoragwo na haha ngogithie niguo haiya ko taiguite ndeto icio riu no tukiuga ndira kimathikiriria wega no tukiuga atiriri thiini wa kindu history ri no tukiuga atiriri Musa ri anengerirwo maathani Mount Kenya tondu kiuga tungitokorora kuma kuria maumaga Misiri ri magiuka mwena uyu ungi ri gutiri kirima kingi ki hau gutiga giki nona riu maundu no tuge no tukiaria horo maundu ma kiroho ri gutire handu Mount Kenya ira okira kana Israeli igokira tondu Jesu aririire Israeli akiuga Israeli we uragaga manabii ni gwethete maita maigana ngukusanye riu amaririire magicoka magituka matuika tigani matuika ati nio tuliroraga ati Israeli iko bande gani agire ati nyumba yenu imeachwa ukiwa mwatigu uguo mutari Ngai kogo muda ako gukurehera ito Israeli ati akwira Israeli fulani Israeli ya mani andu aria thingu na metikitie Ngai wa ma acio no Israeli na taifa ya Mungu ndio ngeje kwa taifa ya Mungu ni Kenya taifa ya Mungu ni andu aria metikitie Ngai au ati nyu mutari taifa riu ni mwatwika taifa ya Ngai ya Israeli ta taifa no tha ici ti taifa ni andu aria metikitie na amure na thingu acio nio taifa wa Mungu na maathani me thiini wao na nio jengo nio makite nyumba ya Ngai amihũthĩrire ota example tu nikio na marĩrie horo wa rĩrĩ wa kũrua ngothi no kũrua ngothi rĩ kwĩna zaidi ya kũrua ngothi tondu rĩrwo atĩ no nginya ũkorwo na tohara ya roho tohara ya ngothi irakũguna nakĩo ũtarĩ na tohara ya ngoro rĩu mararĩrie maũndũ ũguo tu tigwatete Biblia uga atĩrĩrĩ thiĩ kabecembe uthio uejeje harimai uthie kioro hau nona riu ri kwe maundu zaidi oguo twaingira horo waku wa uhusiano waku na Ngai ona ndikwenda tukirie topic yo hau but ni tukariririo horo ucio muno next time na ni njui riu nie by the way reke ngwire ungirora horo wa spiritual ri ugoroga wa kiroho kana waku na Ngai ri na maundu physical ri urite ta thi na iguru ni fio nikio rona nona uria nikira gwatiriri njira ya Ngai ri ithiini wa hekaru ya Ngai uria yakitwo ri niyo yaragiria atiriri we wagirire kuma haria ngino kinya ho muone Ngai niguo tondu Ngai araonekanira hatheru nwanyita na hatheru haria Ngai ikaraga ri haria Ngai ikaraga ri Saimori hakoragwo na giti no iguru giti thi wa giti kiu ni maathani meho no he makerubi mere marorete yo nona riu tha ici tukiririo horo wa hau ri tutiraririo horo wa nyumba yakitwo handu turariria we mwenyewe maathani ma Ngai na Ngai maharia agirire guikara
agirire guikara thini wa mindset yaku. Okay. Na nikiorero wewe hekaru ya Ngai na roho wa Ngai ikaraga thini waku. Okay. Ni na no gatuika nyumba ya Ngai. Riu twetari ati twetheka nyumba handu ati Ngai araikara na rauga ndangikara nyumba yakitwo na moko ma andu. By the way ndaca no wangenia tondu wa mbere wina history na wina ugi wa kiroho. Ndeke ngwire no reke ngwire ungikorwo tari no na ugi tocio wa kiroho ungiaria matoho piu muno ndakwira matoho ni maritio maingi mohoro wigie uguo horo wa Mount Kenya Maathani mugunda wa Edeni muthamaki wa thayu maundu ma rapture maundu maingi muno ngwicire ni andu aria mathomaga oguo literally tu yo gathoma history na history nyingi umenya andu aingi mathomaga thimu-ini ino ri no andu mafindite na riu ona tha ici wario uguo tondu ni kuri andu riri ni kuri andu mafundithirio uhoro ni by the way ni nyendete kulana na uhoro wothe ndaran taru maundu macio mothe wanjira haha ri ni kuri mario na ni ngiwi ni nyenda gwika research yakwa na maandiko tondu ngwiciria thiini wa mafuku mothe maria maandikitwo ibuku ria ritangikuhenia na history no Biblia ndingikuhenia na history riu agikorwo ni urarifa undu na Biblia no kona ni uratwarana na maundu maria waigua uka approve ucio no riu ni kuri andu angi nao ni igwire undu ucio igwire tondu wa mukeniria kiugo undu ucio no wangenia ai uguo mathani makoragwo guku Kenya riu ndungimucenjia ona ungitura hau undu ucio ti sawa riu andu acio no makwaria haha anyway thank you muno Francis Ndasha next time ri haha tuka kurikiriria ri ningienda tufafanue kaundu kau wega ni ati thina twacemania haha atire thina na ni thank you muno ni undu wa muthenya wa muthi thank you na mundu ungikorwo hihi ena kiurio giothe angenda kuria Mr Ndasha ni akuheana namba yake tukirikia nigetha mwaranirie nake so ni ngwenda ukimahe namba ya thimu no mere uria ngimera tugithi kurikia ni ndacokia ngatho ni tondu wa guthikiriria namba yako ya thimu ni 0705 602 959 na rucio Ngai ni ngathie Tanzania kundu gwitagwo Mwanza ugo thotire na wiki ino ne tugakorwo na debate nene muno ya arimu ageithiramu mamite Kongo tugatuka hota gutwarana nao tugatugera nao na ngakoragwo ndi live kwambiria thaa 10 ndikoragwo live murikutano rikoragwo live thini wa studio itu channel yitu ya Biblia Nuru ya Dunia koguo ngenda gufuatirira ri no gufuatira hau twi live twi Tanzania tukipambana na hoja cia ithiramu no mahe handle ciaku cia kiria cia YouTube magithima subscribe na makaumiriro mjadala ucio mjadala tugakorwo tukiurehe live thini wa channel yitu itagwo Biblia Nuru ya Dunia. Hiyo ni channel yangu ya YouTube. Niguo. Na Facebook naitwa Francis Ndacha. Huwa naweka mafundisho mengi kwa njia ya kuandika. Kwa hiyo mundu wothe ungenda gufuatirira mafundithio maria nyandikaga na moko makwa ngamaandikaga fundithia ni nyandikaga thini wa Facebook yakwa na page ya Facebook itagwo Biblia Nuru ya Dunia na profile Facebook profile itagwo Francis Ndacha. Thank you muno ni ndakena na murathimu ni ukumahe namba ya thimu ni 0705 602 959 shokere 0705 602 959. Thank you Mr Ndasha. Mundu wothe ungikenda kwaraniria na Francis Ndasha ni undu ringi wa mafundithio ta macio ma Biblia no muhurire thimu na namba iyo na ni mugukorwo mukiaraniria na maundu maingi tukurikiria hau ikorwo ndu na undu ungi God bless you so much, we love you so much, asanteni sana, thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni yarami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa shilingi milioni 5 o broti
na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.